Okay, matopare. Nĩ mũinĩre ũrĩa wonanĩtie ũndũire wa wĩkĩri wa mĩthemba ĩtiganĩte ya ngobia gatagatĩ ka andũ ethĩ. Matopare. No ũndũire wa wĩkĩri wa ngobia ti hĩndĩ wambĩrĩria bũrũri-inĩ, wambĩrĩirie matukũ ma hau kabere, no ũrĩa kũrathiĩ gũgĩcenjagia noguo mũmbĩre na mwĩkĩrĩre wa ngobia ũrathiĩ ũcenjetie. Mwena wa Gĩkomba tũracemania na Anita Kathure ũrĩa nĩ mwendia wa ngobia kwa makĩria ma mĩaka 5, akiuga thũgũrĩ ya ngobia makĩria Gĩkũyũ-inĩ ĩ igũrũ kumana na wendo wacio. Ndũngĩmenya, no ngwĩciria nĩ kwenda, ngwĩciria ona wĩkĩrĩte ngobia ũguo nĩ ũcenjagia look hanini. Ta rĩu niĩ ũngĩndora ta thaa ici ũguo, rĩu ũguo hana, ingĩruta ngobia ngũhana o kaũndũ kangĩ bani. Nĩwona, tondũ wanyona na ngobia, we wanyona na ngobia, ndũrona ndĩ mwega? Aria ma ndĩ no rĩu rĩ, ingĩhĩtia ndĩmĩrute, nĩ ũkuona he kaũndũ kangĩ gatigaru. Arauga magĩcigũra ikoragwo ciĩ cia mĩtumba, no ikoragwo ikũnjanĩte amu he mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra gũtigĩrĩra ngobia nĩ yacokia wanga. Wambe ũmĩthambie. Wona ndamĩthambia nĩ yathera, yathera rĩ, harĩ ĩyo ndĩrakwĩra rĩu tũhakaga starch, rĩu nayo njoe ndĩmĩhake. Wona ndamĩhaka rĩ, ndĩmĩanĩke rĩngĩ yũme, no ga process, tondũ nĩguo ĩrathambio maita merĩ. Ndamĩanĩka rĩ, njoke njeterere yũme. Rĩu wona yoma nĩguo ngwakia bathi, na ndingĩhũthĩra bathi ya thitima, aca, tũhũthagĩra makara. Kuma haha thitĩnji-inĩ ya Machako tũracemania na Jonathan Nyaga ũrĩa ũrauga arutire kothi ĩno kuma kũrĩ ithe na ndarĩ wĩra ũngĩ oĩ, nowe ngobia ciake ciĩna ngũrani na cia Kathure amu ikoragwo ihandĩte ta cihuhĩirwo rĩera thĩiniĩ, akiuga ici ciendetwo mũno nĩ matereba, makanga, andũ a nduthi rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ, hamwe na andũ arĩa mendete baconi matũũra-inĩ. Iria ciaugaga tene ciarĩ ta ici ũguo, itarĩ cia kũrũgama mũno ũguo. Rĩu anake magĩũka nĩ marenda marũgamĩrio, nona rĩu ona ketha ĩrũgame ũũ nĩ yakagwa nginya ndawa, tũtigũraga yana ũguo, ĩkoragwo ĩkũnjanĩte, ana ũkĩmĩona ndũkĩmĩenda. Ndĩmendeire rĩrĩ tondũ ndĩkomagĩra mũtwe, ĩna handũ ha kũhuhĩria. Arauga tene kwĩ ngobia iria ciaugaga, na ta rĩu iria irauga nĩ ta ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta stadi, kana ta ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta top kana matoparĩ. Matopare. Topa. Ciĩna design ũrĩa ũkwenda ikare haha, akorwo kĩongo gĩaku nĩ kĩnini wende kũnjwe ingĩre thĩinĩ, design ta ĩno ũgĩthondekerwo. No hihi aciĩkaga atĩa ikehanda ũũ? Nyambagia mbere kwamba kũmĩthambia ya mũtumba, ĩni namĩthambia njoke nĩmĩhũre bathi, nona yanyoroka nĩgetha wĩra ũhũthe. Ngĩmĩaka ndawa nĩmĩakaga yũme wega, ngĩnamĩhũra bathi rĩngĩ ngĩnarũgama biũ. Marauga wĩra ũyũ nĩ ũrĩ marĩhi amu thutha wa gwĩka maya mothe noguo thogora wacio ũthiaga igũrũ. Kwĩna kuma 500, kwĩna cia 400, 700 na 800, na cingĩ itionekaga, marĩpũ ma white mau maumaga 15. Na kũringana na endi a ngobia, o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mĩkĩrĩre na mĩũmbĩre ya ngobia ĩrathiĩ nayo ĩgĩcenjagia. Makĩnjĩra ta thaa ici ĩrĩa ĩrauga nĩ stadi, para na matoparĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Machako ma Mbathi, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui.